Oriri ndereti andu akuru gukorwo matiganiirio itheremete bururi-ini, urugamiriri wa thukuru ya Busara Forest View Schools ni araheire andu akuru kaunti-ini ya Nyandarua mweke wa gukena, kuona ingi ao matikoragwo na mundu wa kumarumbuia riria ciana ciao ciaumagara kundu gutiganite guthoma kana gwetha uboco na kuriganirwo ni aciari ao. Hena ithenya riho matura-ini maitu mandu aya akuru kwaga gwikirirwo na kwaga kuheo kamweke ga gukena. Tungimarora na njira njega muno ni hari na nafasi nene muno ya ku extend muturire wao. Akuru aya marari na gikeno kinene magikuruhania na maundu matiganite ta mithako na kuina nyimbo cia tene, makiririkania thiku cia au kabere riria mari andu ethi mena riri na hinya na kuria oho maikitie ritana kuri thirikari kumaririkana na kumateithia. Ingi ni tuhanyukite, ni tuinite nginya ndaci guku, koguo ni twakenio nikuo maundu-ini mothe ma muthi. Gutire kiheo itari, uguo ingiheo handu ni kauti no ngenagie bururi. Kuringana na murutani munene wa thukuru uyu Monica Wambui, kwina bata wa andu aria akuru kumenyererwo na kuigwo wega, riu agiikia ritana kuri andu ethi kumenyerera aciari na acucu ao na gutigirira ni maria wega o hamwe na kumakuruhania na kunogora mwiri na njira itiganite. Why don't we train our children to become responsible, to become partakers in the community? Thukuru yo ni kionereria kiega gia guthaitira andu akuru aria maita maingi makoragwo matiganiirio na njira itiganite, na riu ati ni uigiririki wa o mundu kumenyerera muciari wake riria akura. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Ndegwa.